Icera rĩa munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kaunti-inĩ ya Makueni. Hebu nione wale wanasema kura ni ya hasla. Yambĩrĩirie thoko-inĩ ya Matiliku mbere ya kwambĩka kambeni ciake icigo-inĩ ingĩ kaunti-inĩ ĩno. Uchumi nione kwa mkono wale wanasema tubadilishe uchumi. Nari thikũ ĩmwe tu thutha wa gĩkundi kĩa Mount Kenya Foundation kuga makanyita mbaru Raila Odinga kwĩtaitanĩra gĩturwa kĩa president mwaka ũkĩte, Ruto nĩonekire gũkirĩra ikinya rĩrĩ akiuga mũingĩ nĩguo kagayũkania ngano na thawani mwaka ũkĩte editi matua ma andũ erĩ macemanĩtie mĩkawa-inĩ. Unajua kuna watu wamezoea kupanga wengine, ndio mnasikia wako kwa mahoteli ati wanatupanga kwa mahoteli. Ati mtu anatafuta watu wachache anapeleka kwa hoteli ati watupange sisi wote hapa ambao tuko hapa chini. Kuna mtu mumetuma kwa hoteli aende awapangie mambo ya uchaguzi? Kuna mtu mumetuma kwa hoteli? Ruto ihinda-inĩ rĩu nĩanĩrĩire we na arũmĩrĩri ake nĩmarĩkĩtie gwĩbanga na gũtirĩ mũndũ metereire akamahe mwerekera wa kũrĩa makarora na ũrĩa makanyita mbaru. Ndio wenye kupanga? Wale wako kwa hoteli tunawaambia nini? Ate tunawaambia nini? Wako Nairobi lazima wamesikia ya kwamba Makueni wamesema hawapangwingwi. Hawa ni watu wamejipanga tayari. Ihinda-inĩ rĩu no kĩrĩirie ang'etheri ake akiuga makoretwo makĩyũmba ciama-inĩ cia ũkabira, akiuga ĩno nĩ njĩra ya kũgayania mũingĩ wa bũrũri. Kienda hapa mbele hatutaki watu watuchanganye na mambo ya bure. Kuna njama ya watu kutugawanya kwa misingi ya kabila. Ati chama hii enda kwa kona ile. Ati nyinyi ni wa chama hii. Eti nyinyi ni wa chama ile. Mimi nataka niwaulize watu wa Makueni, si lazima tuungane jameni? Ciĩgiĩ gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, Ruto nĩaugire nĩakehotora kũrurumũra maũndũ marĩa augĩte nĩ magagaire thutha wa kwambĩkwo kwa mĩhang'o ya ũcenjia wa gatiba kũhĩtũkĩra riboti ya BBI. Tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu, tuwaondoe kwa CRB na tupange chakula, tupunguze cost of living. Mnasema tuanze na uchumi. Ni uchumi ama katiba? Maya mokĩte rĩrĩ nake mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Laikipia Kĩtũ wa Rũgũrũ okĩrĩire mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩonjũri akiuga nĩarahĩngĩca mũingĩ akĩmera Ruto ndarĩ na matanya mega kũrĩ mũingĩ wa Mount Kenya. Si kama watu ya Nanyuki tumekataa Mwangi Kĩonjũri. Acha kushinda kusumbua huko akitusumbua. Alisema ati Ruto alikataa kutusupport wa Kikuyu wakati tulikuwa tunahitaji pesa. Kĩonjũri wakati alikuwa kwa cabinet, kila Thursday kulikuanga na cabinet city. Akienda kwa cabinet badala atuombea barabara ya Nanyuki Mruti, alikuwa anaenda anaitisha miti ya avocado. Avocado itatusaidia na nini? Harĩ kĩrĩa kĩonekanĩte tarĩ kwarama kwa motoko ũrĩa ũkoretwo ho gatagatĩ ga atongoria yerĩ na arĩa maraitĩra mata gĩturwa kĩa ũmbunge Laikipia East, wa Rũgũrũ nĩoririe Kĩonjũri ehũrĩre ndebe atekũmũkuruhania kambĩini-inĩ ciake.